Kiumia kimwe thutha wa David Munene kuma iturani ya Nyagithushi Kabari Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga gukua kumana na nguraro iria atungirio ni maabitha borithi ya kurangira mutitu, family yake thiete na mbere na kuria kihoto kia umwe wao uria woragirwo na njira ya unyamu. Kuringana na riboti ya muthurimi wa miri postmortem iratabanio muthi wa ira, Munene aguthitwo kiongo kuria arari na thakame thiini, akaunangwo mugongo hamwe na nguraro njuru maguru-ini na moko. Na aburwa mbica ikiuga ni arura thakame kiongo, na akero ndagitari akiuga arabatara kuburwa kuthi kuthinywa kiongo Embu, na agitwarwa Embu na ndana kinya ni akwira temuthinje atakinyete kuthinjwo. Kuringana na Leonard Munene uria ni muru wa nyina na Munene athiete mutito-ini uyu kugira ng'ombe yake hamwe na ngũ, no akiuma agicemania na maabitha aya aria handu-ini ha kumwikia ngono mambire kumutungia mbara kiundutho, na handu-ini ha kumutwara thibitari makimuhingira ceni-ini ya borithi ya Kilgoya, na akinya igoti-ini akirikana mbe atwarwo thibitari no mamucokirie thero-ini. Athukitwe maguru na moko na kiongo na mugongo. Akunurwa kiongo ni kuonekire crack, kuonekire uraringito na nginya thakame iria matire kiongo ni arutirwo ndagitari. Mutumia wake Alice Wanjiku yuritwo ni maithori agitaria mukirie thimu kuma kuri maabitha borithi agitio ciringi 20,000 niguo muthuriwe atwarwo thibitari. No Munene agicoka gukwira thibitari-ini wa Embu kuma na nguraro iria ari nacio mwiri-ini. Riu ni uria ingienda no nyende kiboto kia muthuri wakwa kionekane kumana na mbare waburirwe ni thigari icio cia mutitu after kumunyita manjitia 20 ndaga ni mamuburire uru. Riu ni kiria ndingiuria ni kiboto kia muthuri wakwa kionekane tondu ni warari mwiboko kuri niyo na kuri ciana ciakwa. Riu ndingiboya kiboto giake gikinyithio na kionekane. Family yake gicaka ithenya ria tigite kuna niwe urari mwihoko wao hamwe na mwari uria urari thukuru-ini wa university. Na kuona gutire mundu wikitie ngono kumana na giko giki ni moritie thirikari guthingatithia kihoto kia umwe wao. Tumatigana thina mwingi muno tondu David ari utethio wa mutimia wake Alice Munene, na riu ena ciana athomithagia na riu tutio guthia atia ino nyire kiboto kia David kionekane ona ibanya bura kengibateka. Hiyo turigwa kiba tondu turigwa nginya mutiga tumunyite na ni turarigo ngia tugwika bau bangi tondu na twatigira murigo murito wa family na ni mutumia munini ciana ciake twana twirite mundu ucio ekire giko kiu akinyukirwe ikinya tondu ngianda gitari ni atutaragiria akatwira kiyo ni kichapo ya umbwa. Huyo mwenye alichapwa na huyo polisi ni babangu, na mimi hadi sikuwa nimemaliza shule, mimi na ndugu yangu mdogo. Kwa hivyo mimi naweza omba tu tupate ile justice. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyagithushi Kabari Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, Njũgũ Wainaina wa Kiarie.